Would have been an increase of 16 shillings and 12 cents. And for dual purpose kerosene, from 202 shillings and 61 cents to 214 shillings and 66 cents. This would have been a 12 shilling and 5 cents increase. Ciringi birioni 1.17 nĩcio thirikari ĩkũhũthĩra mũbango-inĩ ũyũ wa kũiganania thogora wa maguta, gĩcunjĩ kĩnene gĩacio igĩthiĩ thogora-inĩ wa maguta ma ndithũrũ. The government has taken a view to share the pain, as it were, is to provide a 60% cushion to consumers. This is 60% of the 2.9 billion shillings that would have been required to hold prices constant. From PDL, the Stabilization Fund, some 1.77 billion to support diesel predominantly, because that is the economic driver. Diesel runs our matatu industry, diesel runs our tractors, diesel runs the industry. Atarĩirie atĩ mathogora ma maguta thoko-inĩ ya mabũrũri makoretwo magĩthiĩ igũrũ kuma mweri-inĩ wa 7, na atĩ ta bũrũri kĩrĩa gĩtũgunĩte nĩ mũbango ũrĩa thirikari ĩrĩ naguo na thirikari cia mabũrũri marĩa makoragwo na maguta. We do know that the shilling has continued to depreciate, albeit the G2G, which came in very handy and which slowed down the depreciation since we came in April 2023 with the G2G to basically remove the speculative tendencies of the dollar. Mathogora-inĩ maya merũ maguta ma betũrũ gũkũ Nairobi megũkinyia ciringi 217 na mang'otore 26, Mombatha ciringi 214, Naikuru 216, na kuo Eldoret 217. Ndithũrũ Nairobi ĩgũkinyia ciringi 205 na mang'otore 47, Mombatha ciringi 202, Naikuru 204, na kuo Eldoret ciringi 205. Namo maguta ma tawa Nairobi megũkinyia ciringi 205, Mombatha ciringi 202, Naikuru 204, na kuo Eldoret 205. Mothe 9 wa 10 nĩ atĩ thengia wa ikinya rĩrĩ thirikari yoete na itanya rĩa gũthaĩrĩra Kenya tiraiganu kũhũthia mũrigo mũritũ wa thogora wa mũtũrĩre ũrĩa ũgũmĩire bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Thengio Wangui nĩ riboti. Onake President William Ruto nĩ ateteire ikinya rĩa Kenya gũtũma maabitha a borithi gũcokia thayũ bũrũri-inĩ wa Haiti, agĩtetia kana agĩteanĩria mateta ma atĩ Haiti nĩ kũraya na Kenya, borithi a Kenya maya kũgerwo ngero kuo, na atĩ borithi matithiranĩtie ũgitĩri wa gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo mathiĩ nja. President augĩte rĩrĩ ti rita rĩa mbere Kenya gũtũma honge cia ũgitĩri nja wa bũrũri gũcokia thayũ, kuona nĩ ĩkĩte ũguo maita 46 ihinda-inĩ rĩa mĩaka 60, na mĩhang'o ya gũcokia thayũ Haiti ĩratongorio nĩ ũrũmwe wa mabũrũri kũrĩa Kenya ĩgũkorwo itari-inĩ rĩa mabũrũri mangĩ. The deployment of the National Police Service to Haiti is informed by a careful balance of our national security priorities and capabilities, aided by a comprehensive analysis of the evolving security situation. To this end, we are engaged in consultations with a wide range of actors across the globe to ensure that we do not put the mission into harm's way. This duty is being balanced with our national needs, and the deployment shall not in any way compromise the capabilities of the National Police Service to continue guaranteeing public safety. Haiti is part of the African Union 6th region. This places a duty of care on every African country. We cannot walk away from the men, the women, and the children in Haiti. It is a call of duty. It is in solidarity with humanity. It is in solidarity with our own flesh and blood. Atongoria matiganĩte kuma gatagatĩ ga bũrũri nĩmakinyĩrĩirie mũrũgamo wao wa kũnyita mbaru mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩguo gũtongoria gĩtarũ kĩu, makiuga nĩwe wĩna mũthĩgi wa kũhe rũrĩrĩ mwerekera. Makiaria igongona-inĩ rĩa harambĩ ya mwako wa kanitha Ol Kalou Nyandarua, atongoria maugĩte marĩ na mwĩhoko na thirikari ya President William Ruto gũthukĩra gĩcigo gĩkĩ tabarĩra cia ũkũria. Peter Mwangi nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Magumu Parish. Makĩaria marĩ taũni-inĩ ya Olkalou hĩndĩ ya igongona rĩa gũcangithia mbeca cia gwaka nyũmba ya mũthikabu wa kanitha wa Gatoreki diocese-inĩ ya Nyahururu, ũmwe thutha wa ũrĩa ũngĩ, atongoria monekanĩte kũhanda mũrũgamo wao kũrĩ ũtongoria wa president na mũnini wake. Nĩ tũnyitanĩire nawe ciugo icio ũraria ũhoro wa shareholding, ithuĩ hau nĩho tũrĩ, Your Excellency. Ithuĩ nĩ ithuĩ twaikirie kura na nĩ ũtwĩkĩte wega, na thirikari ĩkĩgaywo nĩ watũbangire wega. As Mount Kenya, we must all stand together. We have a leader who is Rigathi Gachagua, our deputy president. Tugoje atuonyeshe barabara, sisi wote tukae nyuma yake. Kũrũmĩrĩra mũhuhu atĩ nĩ kwĩrĩkanĩte atĩ gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri nĩ kĩahũkanĩte, atongoria aya mariganĩte na ndeto ĩno, kũrĩa ningĩ mathing'ĩrĩirie kũnyita mbaru ũtongoria wa mũnini wa president Rigathi Gachagua, makiuga nĩwe mwaria wa rũrĩrĩ. Sisi tunajua wewe na His Excellency the President ni kama chanda na pete, na gũtirĩ mũndũ ũngĩũka gatagatĩ kanyu kũmũharagania. Na tugite na tugatua itua ta governors, ta atongoria a region ĩno, atĩ tũkũrũgama nawe tweka analysis na makĩria nĩ ũndũ wa shareholding, tondũ tweka mathabu maitũ ma CSs arĩa othe CS tũhetwo within our region, for the first time twĩna makĩria anana arĩa tũhetwo. Ona Ngai nĩ etĩkĩrĩte ũtuĩke mũtongoria wa itũra rĩrĩ, na koguo tũrenda gũkũhe that assurance. We nĩ ũtũragia gũkũ Nyandarua, igai thayũ, tondũ nĩkuo onawe ũassociatĩte. Mũnini wa president Rigathi Gachagua nĩ ehereire ũteti ũyũ na ithenya-inĩ rĩu ahinyĩrĩirie bata wa kũhĩmbĩria ũrũmwe na ũiguano gatagatĩ ka atongoria. Kuna pahali mingi ninaitwa kwenda kupoesha moto, viongozi wanapigana. Hao viongozi wote walichaguliwa kwa UDA siku moja pamoja na mimi na rais. We are one people serving the same people of Nyandarua. Hakuna mtu wako na mambo yake binafsi. You are not only the deputy president for the mountain, you are the deputy president for the whole country. Ũguo thiũrũrũke wĩna hinya, rĩrĩa ũrathiĩ na kũrĩa Kitui ũkamenya Mount Kenya ĩkũnyitĩrĩire ũũ na mahoya. Ahũthĩrĩte mweke ũyũ gũkĩrĩra rũhonge rwa reri nĩ gũtabania ũmomori wa nyũmba cia biacara na iria irĩ hakuhĩ na reri taũni-inĩ ya Olkalou na kĩgwatio gĩa kũgacĩrithia ũkuui. I told the MD of Kenya Railways, we don't want to hear that nonsense again. If for a reason or another people must give way, there must be a discussion. Nao viongozi wamechaguliwa wahusishwe. Hawa ndio wenye kuwakilisha watu. Hiyo maneno izungumzwe, tuseme watu watahama wakati hiyo ama ingojwe tupanga pange. Your intervention when we had this issue with the railway, when they were evicting people here in Olkalou, your quick intervention saved our very hawkers and all other people who had the bandas there, and I think things are now under control. Ngiribotera Inooro TV kuma taũni ya Olkalou, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Thengio Mwangi. Na umuthi naguo uma muthenya wa gũkũngũĩra mbirarũ, kũrĩa President William Ruto nĩ atũgũĩrĩtie wĩrutĩri wa mbũtũ cia mbirarũ harĩ kũrangĩra mĩhaka ya bũrũri, gũteithĩrĩria rĩrĩa gwatuthũka mogwati, na ica-inĩ ikuhĩ kũnyitanĩra na thirikari kũhanyũkia tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Agĩtongoria mambura ma mũthenya wa gũkũngũĩra ũtungata wa mbirarũ kambĩ-inĩ ya Embakasi Garrison, Ruto ongereire atĩ kwĩrutĩra na kwĩhotha kwao kwa mbũtũ cia mbirarũ ona thengia wa ũgati ũrĩa ing'ethanagĩra naguo nĩ ũndũ wagĩrĩirwo kwĩrahĩrwo nĩ mũkenya wothe. Riboti ĩno makĩria ĩrĩ na Wawerũ wa Nyambura. Agĩtongoria mambura ma gũkũngũĩra ũtungata wa mbirarũ kambĩ-inĩ ya Garrison mwena wa Embakasi, President William Ruto atũgĩrĩtie honge ciothe ithatũ cia mbirarũ ta kĩhumo kĩa itĩo Afrika ya irathĩro na thĩ handũ ya rũma nĩ ũndũ wa ũtungata waruo. Our involvement in peace initiatives beyond our borders has not only made Kenya a strong diplomatic peace and security brand, they have also enhanced both our capacity and profile while intensifying the momentum of our regional unity and integration efforts. President anyitĩrĩire atĩ gũtirĩ mũkenya wagĩrĩire kũringa itherũ thayũ ũrĩa bũrũri ũkoretwo ũkĩyatĩra kwa ihinda iraya, akĩongerera atĩ maya nĩ moimĩrĩra ma kĩo kwĩima na kwĩhotha kwa maabithaa aya makĩheana ũgitĩri maĩ-inĩ, rĩera-inĩ na mĩhaka-inĩ. The Kenya Defence Forces exemplify the best Kenyan values and principles while at the same time defending them in the best way possible. In every operation throughout the country, our officers have inspired Kenyans of many generations with their professionalism, integrity, courage, honor. Kwagĩrithia rĩera rĩao rĩa ũtungata, President eranĩire atĩ thirikari ĩrĩ na mũbango wa kũmahe matharaita ma kĩrĩu nao maheo mangĩ ma kwĩgitĩra makĩng'ethanĩra na thũ itemi-inĩ rĩa kũmanyihĩria ũgwati. Let us all therefore remember those who have fallen in the line of duty and honor the ultimate sacrifice they have made in the cause of humanity, solidarity, national sovereignty, peace and security. Responding to this call is not a mere act of enlisting, but an embodiment of ideals that few can truly comprehend. It is a commitment to sacrifice, a promise of self-denial, and an unwavering display of patriotism. Na rĩrĩ thirikari ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa gwaka nyũmba cia thogora wa thĩ, President eranĩire atĩ maabithaa rũhonge rwa ũgitĩri nĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mekũgunĩka na njĩra nene kũmeheria gĩconoko-inĩ kĩa ũikaro ũrĩa ũkoragwo ũkĩonekana makĩria ceceni-inĩ nyingĩ cia borithi. We have a duty to make our contribution to every effort to establish the necessary foundational conditions for industrial takeoff and economic transformation, the most critical of which is security. Gũkũngũĩra ũtungata wa atumia rũhonge-inĩ rwa mbirarũ, ageni macanjamũrĩtwo nĩ bendi ya atumia atheri ĩgĩtongorio nĩ Luteni Shalin wa Mũyũ, ũndũ ũtarĩ wonekana rũhonge-inĩ rũrũ, na ũtongoria wa mbirarũ ũnyitĩrĩire atĩ mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ atumia nĩ mathukĩrwo mĩeke mĩingaingĩ na ĩna ũritũ makĩria no ĩrarĩrwo. Ngĩribotera Inoro TV kuma kambĩ-inĩ ya mbirarũ ya Garrison mwena wa Embakasi kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Onjoria thoko-inĩ ya Popin wadi-inĩ ya High Ridge Nairobi nĩ makenereire ikinya rĩa thirikari ya kaunti rĩa kũmahe marũa ma gũtwarithia na mbere biacara ciao thoko-inĩ ĩyo thutha wa gũkorwo magĩtabania biacara kĩwanja-inĩ kĩa mũndũ kĩũmbe. Marauga thoko ĩno ĩhokagwo nĩ aingĩ mwena wa Westlands na kwambatĩrio ikĩro kwayo nĩ gũkũguna na kana kwagĩrithia wonjoria mwena ũyũ. Julius Karithi wa Mũnene nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Ũruru wa irio na mĩhang'o thoko-inĩ ya Pop In mwena wa High Ridge Westlands gũkũ Nairobi ũcorete mbica ya gĩkeno kĩa onjoria arĩa metĩkĩrĩtio kuonjorithĩria gũkũ, agũri hamwe na endia makĩnyotera kwagĩrithio riri gwa thoko ĩno. Cause amwe makota arĩa wholesalers makendia indo maimĩte rĩngĩ mĩgũnda kĩnangobu magoka makarehe indo gũkũ makendia. Ona amwe itũ nĩmokaga tukagũrwo gũkũ na tukenderio gũkũ, so nĩ thoko ĩtũteithĩtie mũno. Kitu cha kwanza, soko yetu inaendaga mara 3 kwa wiki, kwa hivyo ni kumaanisha kama jana mali walienda kutafuta jana, kwa hivyo mali yetu kila wakati huwa ni fresh, ni vitu vimetoka kutoka soko, hakuna vitu zimelala, bei yetu ni mzuri na kwa hakika tuna customer service nzuri kwa wateja wetu. Oh, this market is very nice and boga is very fresh. Yes. Yeah? Yeah. And watu iko mazuri sana hapa na Tanzania. Onjoria marauga makena mũno korwo thirikari ya maririkana mũbango-inĩ wa gwakĩrwo thoko njerũ na ya kĩrĩu mwena ũyũ, kuona aingĩ ao nĩ magirĩkaga makĩrĩrĩra kwaura. Twetereire mũno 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 atĩ thirikari nĩ ĩgũtwakĩra thoko kũringana na ũrĩa yerĩire mũingĩ mahinda marĩa yahoyaga kura. Thirikari ĩna mĩgũnda mĩingĩ, korwo no kwenda gũtwakĩra mĩgũnda ya thirikari nĩ mĩingĩ mũno, gũtirĩ handũ mũtangĩakĩrwo nĩ thirikari. Koguo nĩ tũramenya mũthenya ũrĩa ĩgũkĩra ĩbangĩte gũka gũtwakĩra thoko rĩ, mũgũnda ndũkaga na mĩgũnda ĩkuo na nĩ ĩkoneka. Sisi nataka hapa permanent. Okay? Sisi nataka permanent na watu wote nafurahi. Onjoria aya marauga nĩ meharĩirie kũrĩha igoti rĩrĩa magathĩkĩirwo kuona thoko ĩno nĩ maheaga mweke mwega wa kũhũrĩra wonjoria. Tondũ ĩno noyo thoko ĩrĩa ĩmwe tu ĩkoragwo ĩtegemeo thĩinĩ wa Westland kana thĩinĩ wa Highridge, nĩyo yendagia indo iria fresh na indo iria greens na indo iria ciendetwo mũno nĩ andũ aingĩ. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa thoko ĩno Moses Kariuki, onjoria aya nĩ makĩhoete thirikari ya kaunti ĩkinyanĩrie mũbango wa gwakĩrwo thoko ya mbere ya mũingĩ wa ĩno. Ribotera Inoro TV, njĩtagwo Julius Kariithi wa Munene. Thengio Kariithi nĩ riboti ĩyo. Na rĩu tũingĩre riboti-inĩ itũ ya mwanya mũthenya wa ũmũthĩ ĩgiĩ mwenjere. Biacara ya kwenja njuĩrĩ nĩ ĩmwe ya biacara iria irakũra na ihenya mataũni-inĩ na matũũra-inĩ. Kumana na ũhoro ũyũ nĩ kumĩrĩte macindano manene gatagatĩ-inĩ ka inyũthi, o kĩnyũthi gĩkĩgucĩrĩria arĩa marenjwo na njĩra itiganĩte o hamwe na thogora ũtiganĩte. Kũrĩ kĩnyũthi wa 5,000 na nĩ kũrĩ wa 50, no tondũ gũtirĩ mũtwe mũnene gũkĩra ũrĩa ũngĩ-rĩ, Njenga wa Wambui aratarĩria atĩ thogora nĩ mwenjere. Rĩrĩa wona mũndũ enjetwo wega nĩ wega ũkamwĩra amu ũkoragwo wĩ wĩra wa mũmwenji, na kumana na kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre maracagũra kũrĩa mũndũ ekwenjerwo kũringana na ũritũ wa mũhuko wake. Tene mũndũ akĩhingũra kĩnyũthi abataraga o kanyũmba kanini, icicio igĩrĩ mbere na thutha, gĩtĩ, macini ya kwenja na spirit. No rĩu maũndũ nĩ macenjetie nyũthi-inĩ, makĩria hoka nĩ ũtungata. Bonke Farias aumĩte bũrũri wa Congo nenjagĩra kĩnyũthi kĩũĩkaine ta Blossom Hair. Haha ndũngĩenjwo ũtarĩ na kuma ciringi 300. Mũndũ aingĩra haha arauga to kwenjwo tu akoragwo akĩenjwo, amumaga e mũnogore meciria na mwĩrĩ. Service ni kama unanyolewa, tunakunyoa, ukitaka tunakufanyia jina massage. Kuna msichana ananyoa, anaosha na anakufanyia massage. Kwenja enjaga na macini 6 na o macini ĩna wĩra wayo. Kwĩ ya kwenja njuĩrĩ, kũiganania, ya kũhũra cut cia nderu, ũndũ ũmwe na ya kũiganania njuĩrĩ. Kuna wenye analipaga hata dau, kama unamnyoa kabisa vizuri unamuongeza ongeza na mafuta mafuta, inaweza chukua hata 2 hours, yeah. Kama ni style ngumu, lakini kama ni original kama ile yako yako ni tunaona venye nilifanya chap chap. Makinya manini kuma haha turacemania na Supalo Suba onake umĩte bũrũri wa Congo, na gũkũ mwenjwo akĩingĩra ambaga kũheo kĩrĩa nyuaga. Kwenjwo nĩ gatagatĩ ga ciringi 500 nginyagia 5,000. Hapa ni kwa receptionist, mahali kwenye pesa inaingia hapo hivi. Kilipwa, yani pesa ikilipwa inaingia hapo kwa simu, wana confirm, wanaandika ile confirmation code, anaandika kila kitu hapo. The receptionist, waiting chair iko hapo. Kuna hizi tunaweka juice hapa hivi na whisky hapo, kama wine, whisky. Sasa hii tuliacha whisky juu kwa sababu kuna wengine wanakunywa shale hata hapa utamnywa vizuri. Piga pale ka wine kidogo, unaona. For now unanywa na 500 because of the location pia. Unaona? Nanywa 500. Ukiangalia hii Kasarani yote mimi peke yangu nanywa 500. Ndio kitu yani ile hiyo ndio nishike mashini kunyoa bila kuweka anything. Tukishaenda sasa tuseme kama ukitaka kunyolewa hadi na dai kama black hivi, dai ya black ile already ni 1000. Nikisha kuongezea dai ya black juu. Ukitaka dai kama gold ile ni 1500. Ukitaka dai maroon 2500 plus kunyoa. Ukitaka dai ya white ile ni 5k. Ukitaka dai blonde ile ni 2k. So kila so mimi nakuwa nanyoa depending na service yenye unataka. Lubula ni umwe wa enji aria matambũrĩkanĩte mũno mũciĩ mũnene wa Nairobi na nenda-inĩ, akiuga mwenjere wake nĩguo ũtũmĩte akorwo nĩwe wenjaga njorua ya ihenya rĩa kamũtĩ Ferdinand Omanyala. Mtu anaona picha anasema yenyewe huyu tulifanya hii kazi Sasa mtu kama Omanyala alishapiga na hii picha ziko hapo, anaona anasema kama msee ana trust msee, so why me? Na huyu jamaa ni mtu muhimu saa hii, unaona kila mtu anaona, unaona kila kitu, yani all eyes on him, is on him. So kila mtu anamwangalia saa hii. Hivyo tu. Napiga picha na posti, watu wanaona, utafika hata nakwambia kama nataka ile chat yangu sasa tunafungua sasa Instagram, unaangalia zile design unataka, nataka hii design. Basi na mweke ile design. So ile tu social media sasa imesaidia watu. No to kwenja tu kũgucagĩrĩria enjwo, mwĩhumbĩre wao nĩ wa bata na nĩkĩo mathianagia na fashion. No hoka nĩ kwambĩrĩria inyũthi ici, biacara ĩhũthagĩra makĩria ma ciringi 500,000 kuma gũgĩthondeka o nginyagia kũgũra macini na kũrĩha nyũmba. Unafaa kuonyesha mtu kama uko na flow ya customers wenye uko very expensive, so unafaa kuwa pia nawe expensive. Kama wewe saizi look yako. Look yangu venye unaona, yeah. Hii ni Air Force, unaona ragged jean, unaona leather jacket, shirt, so Na mwenye anakujanga ananiuliza unanyoa na pesa ngapi hapa? Kimwambia 300 ananiambia nilikuwa nafikiria ni so. Anaenda na kuna wengine anakuja tu anakama na ikaa unamnyoa, after sasa kumnyoa ndo unamwambia bei, anashtuka sana. No hihi we wenjagwo na mbeca cigana? Niĩ thia iria cia raithi tondũ nĩcio andũ menjagwo wega. Ta rĩu mbere ndĩrathiaga Kasarani ngenjwo na 250. Nĩcoka ngĩrwo nĩ mũrata wakwa aca ici cia goro ti njega kama ici cia raithi. Rĩu thiaga cia ciringi 50 na njenjagwo wega, ngĩrwo nyenjetwo wega biũ. Njenjagwo na ciringi 50 ngacoka ngagĩthambio wega na tũmaĩ tũhiũ. Difference between kushave na kukata nywele, huko huko unakatwa nywele tu. Hata wewe mwenyewe utachukua tu mashine ufanye hivi na itakatika, haitakataa. Lakini sasa ukifika hapo already anapata shaving, anashaviwa vizuri sana, a fresh haircut, a good one. Unaona, a unique one. So hata ipata anywhere. Bata basi goro mu nĩ imwe na imwe ciĩ goro. Ithuĩ tũtigĩthiaga iria cia thĩ. Nĩ mũhuko. Tondũ gũthiĩ njena matano na gwaku gũtirĩ irio. Ũguo mathabu no nginya iganane. Na nderu no akĩona ndirĩ na nyingĩ, kuoguo korwo nĩ nyendagwo njeru nĩ nginya 5. Kuma hau ũgekwo tũmacaji tũu ũkarĩhio ta ciringi 100 kana 2 na gũcikirambwo ũthiũ ũkarĩha 100. Zimmerman tũrathiĩ kĩnyũthi kĩa Hadi K kũrĩa tũrakora Bernard Kimani, kĩnyũthi kĩrĩa tũrerwo nĩ kĩmwe kĩa iria irĩhagia raithi itũra-inĩ rĩrĩ, agĩtũcokia thutha ũrĩa kĩambĩrĩirie na macini ĩmwe na spirit. Na hĩndĩ ĩyo abataraga spirit kabambo ga kũhũra mũndũ wa rĩkia kũmwenja na kamũtingo karĩa ga kũhurahura njuĩrĩ, wahurahura njuĩrĩ aka spirit wamũhũra maĩ nĩ ũguo agathiĩ. Ũguo nĩguo twambĩrĩirie. Nĩ ũndũ wa tuge gũthiĩ wabici na kĩ, ndiendaga styles complicated mũno, nyendaga gwethwo kwenjwo ka design tu ga gũkorwo presentable ona ũgĩthiĩ wĩra. Kũu kwa goro gwĩ tũmaũndũ tũtakĩrĩ twega, nĩ kwakwo tũmaguta ũkaigua maguta macio nĩ ũrĩa makĩnungire, rĩu ona ũragĩthiĩ ũkĩnungaga bara-inĩ, okorwo wĩ ngari-inĩ ũgĩtwara ngari-inĩ ũraigua onawe nĩ ũrakĩnunga kaũndũ fulani. Ona ũgĩkinya nyũmba ona andũ marauga mũndũ auma kũndũ kũhana atĩa. Rĩu tũmaguta ona rĩngĩ na rĩngĩ nĩ mũkũhĩngĩcana na mũtumia ĩ tondũ ona maguta nĩ makĩnungire kaũndũ fulani, no nĩ gwakirwo kĩrĩa kũrĩa kĩnyũthi-inĩ. Augĩte inyũthi cia kĩrĩu hatirĩ njĩra o yothe iramũrehera ũcindani, amu arĩa mokaga hake marehagwo nĩ ũritũ wa mũhuko wao. Thogora wa igũrũ mũno haha nĩ 250. Ona ningĩona chance ĩyo ĩ nĩ thiĩ handũ hingũre kĩnene kĩega ĩ nĩ ngũhingũra na ndĩnginyio 1,000 kana 5,000. Ĩni thaa ici mũhuko ndũngĩtĩkĩra, nĩ nyambe nĩma nĩ mĩhaha thaa ici nĩ kũrĩma rĩmaga nginya tweterere maũndũ magagĩre. No hihi we nĩ athianagia na fashion? Kĩa njuge niĩ njĩkagĩra tu kawaida tondũ niĩ njũĩ ndũngĩgucia customer na swag, ũkũgucia customer na wĩra ũrĩa ũkũmũrutĩra, ndũngĩgucia customer na swag. Wakati unasimama hapo kwa nanyoa hautajua mtu gani nani, mtu gani mwenye anakuja next. Kuna mtu mwingine tu atakuona tu ana believe in you kama unaweza mgusa kichwa chake because of the swag, ile appearance yako, look ndio kitu inamata sasa hii. Rĩu ngwĩra wanio nĩ ũgwĩkĩra ũroke wĩra ĩhũra bathi ĩtarĩ hũra bathi mbora mũtu. Thengia wa maya mothe maugĩte thogora wa igũrũ wa thitima nĩ ũmwe wa marĩa maramauna moko na nĩguo ũcũngĩrĩirie mongerere thogora wa kwenjwo nĩguo magetigĩria baita marĩha thitima. Na morĩtie airĩtu na atumia mona mũndũrũme handũ enjetwo wega akahenia, makamwĩraga nĩguo njuĩrĩ yamera agacoka harĩa enjeirwo, amu kĩu nĩ kĩo kĩao, na mwenji acoka gwake nĩ kwanunga gĩtũngũrũ. Kũringana na enjwo na enjani maugĩte ona thengia wa thogora wa kwenjwo bũrũri-inĩ gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere ũkĩambatagĩra, athuri macagũraga kĩnyũthi kĩrĩa mũndũ ekwenjerwo kũringana na ũriku wa mũhuko wake na ũtungata ũrĩa araheo rĩrĩa gũthiĩ kĩnyũthi kwenjwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma ha DK Zimmerman County ya Nairobi, njĩtagwo Njenga Wambui. Thengiũ Njenga Wambui nĩ riboti ĩyo, nĩ riboti ĩtumũrĩte mawoni maingĩ makĩria nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, andũ aingĩ makiuga ciakĩra 70 kaba mage kwenjwo. Ĩĩ, na rĩu na ũngĩ akauga ndangĩtĩkĩra kũnyitĩrwo gathanwa kaigĩrĩrwo mũtwe, na ũngĩ akauga atĩ thogora wa maguta ndũngĩthiĩ igũrũ na acoke enjwo na ciringi ikĩrĩte 250. Ũguo nĩguo kũrĩ, nĩ ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere magĩcenjagia, no gũkinyĩria hau tũkinyĩte tũkwamba kũhũmũka o hanini tu, ndũgathiĩ haraya. Na tũgĩcokereria nyũmba itanyihĩire 50 kũmomorwo Athi River ikĩrĩkana ciakĩtwo mũgũnda-inĩ wene. Ngatho cia mwanya mwĩroreri nĩ gũthiĩ na mbere gũikara mĩtambo-inĩ, tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Maabitha a borithi kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ matũmĩtwo mwena wa Makenji mũgũnda-inĩ ũrĩa ũrarĩ wa Del Monte kũrangĩra waki wa thibitarĩ ĩrĩa ĩrakwo nĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a. Kũringana na komanda wa borithi kaunti-inĩ Mathew Kaingĩ, nĩ kũrĩ na gĩkundi kĩragiria waki wa thibitarĩ ũthiĩ na mbere kũrũmĩrĩra ngucanio cia igai rĩa mũgũnda ũyũ. Kaunti-inĩ ya Murang'a mwandĩki witũ nĩ Victor Kinuthia. Gĩcunjĩ-inĩ kĩa mũgũnda ũyũ wa Del Monte nĩho thirikari ya kaunti ya Murang'a ĩraka thibitarĩ wa Kenneth Matiba. Gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata akiuga thibitarĩ ũrĩa ũkoragwo taũni-inĩ ya Keno nyũmba-inĩ ya gũkombora ũrĩhagĩrwo kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 1.4 oro mweri. No waki ũyũ ũgĩthiaga na mbere, mũthĩ wa ira gĩkundi kĩa andũ kĩrahobanĩirie mabundi na gũkua indo cia gwaka ndũgamano ĩrĩa ĩrerĩkana gũkuruhanio na gĩkundi gĩa Kandara Residents Association kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩtia igai rĩa mũgũnda ũyũ. Turenda maendeleo na andũ acio maroka gũthũkia gũkũ matige gũka gũthũkia itũra rĩrĩ rĩa gũkũ gwitũ, tondũ ti andũ a gũkũ, nĩ andũ a kuma kũnene maroka gũthũkia. Na ithuĩ andũ othe aikari itũra rĩrĩ nĩ twĩtĩkĩrĩte kũnyitana guoko nginya tũtigĩrĩre mũgũnda ũyũ no wakwo, wakwo thibitarĩ, wakwo kĩrĩa kĩngĩ gĩkuoneka kĩndũ kĩngĩteithia mwananchi wa gũkũ. Handũ hagĩire kĩũria mũgũnda ũyũ waimĩte wĩ wa kaunti na Kandara Residents Association, of which yarĩ 30% na 70%. Nĩ hagĩire na dispute ya kũria ũngĩthiĩ ũciare twana tũrĩ twa mahatha twins, gũtirĩ mwana ũmwe ũngĩheo mbathi ũyũ ũngĩaimwo. Tũgĩkĩũria mũgũnda wa kaunti waruta taitũkũ na wa Kandara ndũrĩ. Komanda wa borithi Murang'a Mathew Kainga agĩkũmithia gĩko gĩkĩ augĩte mwaka ũyũ no nginyagia ũgũthiĩ na mbere nginya ũrĩke. Kainga nĩ arĩkĩtie gũtũma maabitha a borithi arĩa megũkorwo makĩrangĩra na kũruta mũkana mũrũrũ kũrĩ arĩa mekũgiria waki ũyũ ũthiĩ na mbere. And this one being one of our functions, we have already taken our positions. We have given clear instructions to the police officers who have been deployed here to make sure that this project goes on very well. Maya mokĩte rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto augĩte thirikari nĩ ĩraka kĩganda gĩa gũthondeka ndawa mũgũnda-inĩ ũyũ. And give ourselves an opportunity to manufacture more products, pharmaceuticals, furniture, steel, cement, and all other facilities that are necessary for us to manufacture locally as we expand our exports, because that is what is critical to us as a country. Kĩganda gĩkĩ gĩgwakwo ĩka-inĩ 200 harĩ ĩka 1400 iria cicokeirio thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ kambuni ĩno ya Del Monte. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Thengiũ Victor Kinuthia nĩ riboti ĩyo. Na rĩu tũgĩthiĩ na mbere, arĩmi a iria matanyihĩire 27,000 thothaitĩ-inĩ ya Fresha Gĩthũngũri nĩ macakaĩte kwaga umithio wa iria ona thengia wa gwĩtungumania kumana na thogora wa igũrũ wa irio cia mahiũ. Marekereirie mateta maya hĩndĩ ya mũcemanio wa o mwaka wa arĩmi. Charles Gĩkunga Kariũki no tũharĩrĩirie riboti ĩno. Makiaria hĩndĩ ya mũcemanio wao wa o mwaka, arĩmi makĩria ma 27,000 arĩa mendagia iria rĩao kambuni-inĩ ya Fresha Gĩthũngũri marakaya nĩ kũhatĩrĩrĩka nĩ thogora wa igũrũ wa irio cia mahiũ, magoti marĩa maratinio na thogora wa gũthondeka na gũtherũkia iria kĩganda-inĩ. Kĩrĩa kĩratũritũhĩra thogora nĩ thogora wa irio cia kũhe mahiũ maitũ. Tũkĩruta wĩra ũcio tũrutaga tũĩte tũrenda mbia tuongerereke iria ritũ, no rĩu tũthiĩte tũkĩagaga mbeca nĩ ũndũ wa irio kũgĩa thogora wa igũrũ. Moritũ maya nĩmo matũmĩte arĩmi kwaga kũgũrĩrwo iria rĩao na thogora ũrĩa mangĩenda, magĩtanya thirikari nĩ ĩkũmũrĩka werũ thogora wa maguta na thitima. Ũgakora input ikĩrĩ igũrũ mũno, tũgũtua gũcokia ũgakora mbia icio nĩ nyingĩ. Ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene watũthumbũra twĩ ta arĩmi a iria thĩinĩ wa Gĩthũngũri Society. Mwaka ũyũ arĩmi aya manĩrĩirwo kũheo njoherera ya ciringi 1 na mang'otore 80 ĩkĩgwa kuma ciringi 2 iria mahetwo mwaka mũthiru. Twamarĩhĩte na ciringi 45 o he kiro mwaka ũcio, na tweka average ya mwaka ũyũ rĩ, tũramarĩhire na ciringi 49 o he kiro, koguo hena wongerereku wa ciringi ta 4 o he kiro. Arũgamĩrĩri a kĩganda gĩkĩ nĩ maumĩte nja wa bũrũri gwetha thoko ya iria rĩrĩ. Mbura ya El Nino ĩngĩũka gũtuĩke iria nĩ rĩkũingĩha nginya rĩage thoko, thirikari nĩ kũheana mbeca cia kũrĩha arĩmi nginya hĩndĩ ĩrĩa gũkagĩra. Twĩna mwĩhoko tondũ rĩngĩthiĩ nja ya bũrũri rĩage kũigwo mathito-inĩ, nĩ tũramenya atĩ nĩ tũkuongererwo thogora wa iria na dividend itũ nĩ kuongerereka. Ona gũtuĩka arĩmi aya nĩ maretungumanirie na gũkorwo makĩongerera iria rĩrĩa marakama na kwenderia kĩganda kĩao gĩa Fresha, nĩ atĩ kĩo kĩao gĩtinaciara matunda kũringana na merĩgĩrĩra mao, na rĩu maratanya atĩ mwaka ũkĩte maũndũ nĩ megũcenjia. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Tũgĩthiĩ na mbere, minista wa ũrĩmi Mithika Linturi kana nĩ amũrĩtwo ta mwaria wa bũrũri kana rũrĩrĩ rwa Amĩrũ nĩ ndundu ya athuri a Meru Njuri Ncheke. Oho Njuri Ncheke nĩ ĩkindĩrĩte mũnini wa gavana wa Meru Isaac Mutuma ta mũtongoria ũrĩa ũnyitĩrĩire gĩturwa kĩnene rũrĩrĩ-inĩ rwa Ameru. Maya mahanĩkĩte thikũ ĩmwe tu thutha wa gavana wa Meru Kawĩra Mwangaza kwandĩkĩra mbunge ya Senate marũa ĩmũteithũre kumana na njama cia kũmũhagũra iria augĩte iraterebwo nĩ mũnini wake minista ũcio wa ũrĩmi, seneta na ambunge amwe kaunti-inĩ ya Meru. Wangari Maria wa Mũigana ena riboti ĩno makĩria. Cikaro-inĩ nene cia ndundu ya athuri a rũrĩrĩ rwa Amĩrũ a Njuri Ncheke mwena wa Nchiru tigania ithũĩro, nĩkuo ndundu ya athuri a Njuri Ncheke manengereire minista wa ũrĩmi Mithika Linturi mũthĩgi wa gũtuĩka mwaria wa rũrĩrĩ rũrũ, gĩturwa kĩrĩa kĩraikarĩirwo nĩ gavana wa tene Kĩraitũ Mũrũngi. Wajumbe wetu wote wakiongozwa na Bwana Redikiri na MCS wetu wote wakiwa nyuma ya spika wetu Bwana Bundi, kiongozi wetu wa Meru ambayo ametambuliwa na Njuri Ncheke ni Mithika Linturi. Athuri aya maugĩte nĩ maiganĩire na ũtongoria wa Linturi na marĩ na mwĩhoko wa atĩ nĩwe ũrĩtwaraga mũgambo wa rũrĩrĩ rũrũ metha-inĩ cia matua ma bata. He is our kingpin, he is our spokesperson wa Meru. He is the elder, the most senior elder wa Meru. Matua maya magĩũka o thikũ ĩmwe tu thutha wa gavana Kawĩra Mwangaza kwandĩkĩra kamĩtĩ ya mbunge ya Senate ĩgiĩ thirikari cia matũũra akĩenda ĩmũhatũre moko-inĩ ma arĩa marenda kũmũtunyũkithia wathani na njĩra ya kũmũhagũra na njama-inĩ ya arĩa mararĩra kũmũhagũra. Kawĩra akuruhanĩtie minista wa ũrĩmi Mithika Linturi na mwahũ wa ambunge. Kuna matajiri na viongozi wachache ambao wajaamini ya kwamba walipoteza katika kura ambazo zilipita. Ni vizuri wajipange na waelewe ya kwamba Meru iko na kiongozi, na kiongozi ni gavana ni Gerifotera. Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Thengio wa Ngari Maria nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, mĩako ĩtanyihĩire 50 ĩrĩa nĩ hamwe na makanitha, mĩthigiti na cikaro cia andũ nĩ imomoretwo kĩeya-inĩ gĩa kambuni ya thitima ya Portland gĩcigo-inĩ kĩa Athi River kaunti-inĩ ya Machakos. Aikari morĩtie thirikari ĩmateithĩrĩrie makiuga marekũĩra ũteti nĩ ũkungĩtio itua-inĩ rĩrĩ rĩarutwo kana rĩrĩa rĩarutirwo nĩ igoti. Njoki wa Gĩbeca nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Makĩria ma bamĩrĩ 1000 gĩcigo kĩa Athi River kaunti ya Machakos matigĩtwo matarĩ na wĩikaro thutha wa itua rĩa igoti inene gũkindĩra atĩ kambuni ya thimiti ya Portlands nĩyo nyene mũgũnda wa ĩka 4300 na gwathana kũhamũrithio kwa arĩa maraikaraga mũgũnda-inĩ ũyũ thutha wao kwaga maratathi ma kuonania nĩ wene. We did not have any notice. Normally we'd receive notice. By law that should be 21-day notice. That did not happen at all. Biashara nafanyanga kazi ya kudeliver material, ni supplier wa building materials. Sasa hiyo kazi ya building materials imeisha juu sasa hata wenye wananunua naona wameenda hasara. Our able president, maana umekuwa hapa, ulituahidi ya kwamba kuna nyumba ya mtu ambaye itaangushwa chini kama hawajakubaliana. Hizi ni nyumba za watu, watu watalala nje siku ya leo. Mwaho wa atongoria matongoretio ni mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka, gavana wa Machakos wa Vinyandeti ni mamenereirie umomori uyu na kwerera aikari ni megucokia cira igoti-inĩ niguo kihoto kionekane. Usife moyo, tusife moyo, tuamini Mungu kwanza na tujikakamue. Hatuna ujeuri. Sisi kwanza tunaheshimu sana mamlaka, lakini mamlaka ikitumika vibaya, hiyo sio mamlaka tena. So we're going to muscle every little energy in us to fight for the people of Mavoko. Na sio Wakamba, by the way. Pale kuna Wakikuyu, pale kuna Kalenjins, Wanandi. Kalenjin ni Nandi, by the way. Nandi ni Kalenjin. Wako kule, hao ndio hawa. Na kuna Waria wengi. Hii shamba ya Portland sio ya Portland. Portland walipatiwa shamba na community wa mine. After mining, the land should have reverted back to the community and the leases ended. We destroyed 5 churches. Shule 3 zimebomolewa. Watoto wako na mitihani. El Nino ni hiyo inakuja. Mimi sitakubalia hata inchi moja ya shamba yetu iende. I will not accept. Amwe ya arĩa mahamũrithĩtio makoretwo mũgũnda-inĩ ũyũ makĩria ma mĩaka 10 rĩu makĩhoya thirikari aigue makaya mao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njoki wa Kĩbeca. Thengio mũno. Na tũgĩthiĩ na mbere, thirikari nĩ ĩretha njĩra cia kũhũthahũthia mũigana wa ohwo njera-inĩ makĩria arĩa moheirwo mahĩtia manini nĩguo kũnina mũhatĩkano njera-inĩ. Mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa kũrũnga mĩtugo Salome Wairimu augĩte ohwo matanyihĩire 30,000 nĩ a mahĩtia manini kana arĩa marĩ rũmande nĩ kũremwo kũrĩha bail. Akiaria arĩ njera-inĩ ya Ruiru Kiambu, mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa kũrũnga mĩtugo Salome Biako augĩte kũingĩha kwa ohwo nĩguo thĩna mũnene ũgũmĩire njera cia bũrũri. Half ya andũ arĩa me njera nĩ remandees, koguo hatirĩ bata wa aingĩ ao gũikara thĩiniĩ. Angĩ of course mena mahĩtia marĩa manene, no arĩa mena mahĩtia manini nĩ tũra recommend judiciary ma review. Augĩte ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na ohwo matanyihĩire 60,000 njera-inĩ mwanya mwanya bũrũri-inĩ, na rũhonge rũrũ nĩ rũrarutithania wĩra na rũhonge rwa ũcirithania gwetha njĩra cia ũrĩa ohwo a mahĩtia manini mangĩrekererio kana mohwo kĩoho kĩa nja. Nĩ tũrateithania mũno na judiciary tondũ nĩo ma decidaga nĩa magũikara thĩiniĩ nĩa magũikara nja, na nĩ tũkoragwo tũkĩaranĩria. Ona next week nĩ tũracemania na chairman wa Community Service Orders Committee, na nĩ tũgakorwo na mũcemanio wa National Commission on Access to Justice. Biako ũrĩa ũraumagaranĩtie na kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ mĩako na cikaro gũthũrima waki wa nyũmba cia maabitha a njera njera-inĩ ĩno ya Ruiru augĩte thirikari ĩgũtigĩrĩra maabitha a njera guothe bũrũri-inĩ marĩ na cikaro njega. Twĩna prisons 135 na tũra hope out of those 135 130 no twake nyũmba ingĩ cia staff nĩgetha to increase security. Gũkoretwo na ũkunderu mũnene wa nyũmba cia maabitha a njera, aingĩ ao magĩcũngĩrĩrio gũikara nja wa njera, ũndũ ũrĩa ũhĩngaga mĩrutĩre yao ya wĩra. Very few live within the precincts of the prisons na maruta wĩra na shift nĩ gũkoragwo na thĩna mũingĩ gwĩka handover ya shift icio. Kamĩtĩ ĩno ya mbunge ĩgĩtongorio nĩ mũmbunge wa Bombasi Innocent Obiri na mũrunawe wa Silisia John Waluke maugĩte waki ũyũ nĩ ũgaĩirwo kĩgĩna gĩa kũigana na ica ikuhĩ nyũmba ici cibatiĩ gũkorwo cirĩkĩte. Ngĩribotera Inoro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana. Itemi-inĩ rĩa kuongerera umithio wa iria kũrĩ arĩmi a iria kaunti-inĩ ya Nyandarua, arĩmi morĩtio kũiyũkia mũtaratara mwandandũku wa kũhe mahiũ irio. Mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya gũthũrima wagĩrĩru wa iria marĩ na atongoria angĩ kuma mwena ũcio maugĩte kaunti ya Nyandarua ĩrĩ na ũhoti wa kwagĩrithia ũrĩmi ũyũ makĩria arĩmi mangĩhĩmbĩria wega mathomo ma ũrĩmi ũyũ. Marĩtie hĩndĩ ya mathomo ma arĩmi marĩa matabanĩirio taũni-inĩ ya Olkalau ta ũrĩa Peter Mwangi aratarĩria. Gĩcigo kĩa Nyandarua nĩ kĩmwe gĩa icigo iria itambũrĩkĩte ũrĩmi-inĩ wa iria thutha wa gĩcigo gĩa Kiambu na Meru. Kaunti ya Nyandarua ĩkĩhota kũruta makĩria ma rita mirioni 400 oro mwaka. Currently Nyandarua County mara produce 400 million liters per year. Muri number 3 kuma kwi Kiambu na Meru. Turenda kuria andu ma Nyandarua County mongerere urimi weria na niketha mwambirie gukinyia kuma 400 million ikinye 800 million liters cieria wa mwaka. Na gũkĩrĩ o ũguo kũrerĩkana kaunti ĩno ĩrĩ na ũhoti wa kũruta makĩria ma rita mirioni 800 arĩmi mangĩhota kũhĩmbĩria mathomo marĩa makoretwo magĩthomithio itemi-inĩ rĩa kwagĩrithia ũrĩithia wa ng'ombe cia iria. Na nĩ tũrĩ na projection atĩ o ng'ombe iria twĩ nacio tũngĩcithondeka wega no itũhe rita mirioni 800 nĩgetha tũcinde kaunti icio ci mbere itũ, tondũ ona gũtuĩka nĩ kũrarĩ na riũa inene mũno rĩu nĩ kũroneka mbura nĩ ĩraura, ũguo nĩ tũkũhota kũhanda irio cia ng'ombe. Na nĩ matũrĩnĩte arĩmi aingĩ mũno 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 kũmonia ũrĩmi mwega wa ng'ombe, ũrĩa mũndũ agĩrĩire kũbacĩrĩra ng'ombe yake nĩgetha ĩrute iria rĩingĩ, ũrĩa agĩrĩire kũheo ndawa, ũrĩa agĩrĩire kũheo AI ĩrĩa yagĩrĩire, na nĩgetha maũndũ tũhote kũruta iria rĩingĩ. Jenasio Mũgoria nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya KDB marĩ na mũnini wa gavana wa Nyandarua Mwangi wa Mathara maugĩte mathomo ma ũrĩmi nĩ ma bata na no mateithie arĩmi kwagĩrithia ũrĩmi wa iria. Ũrĩmi wa ng'ombe cia iria na wa mbũri cia iria nĩ waguo tu ũngĩongerera lita cia iria within 1 week only, no ka ukongerera angitha mbũri yaku kana ng'ombe yaku irakamagwa lita 10 ikiongerekeaga lita kibao na wagure nĩ gwĩka atĩa ũndũ mũbũthũ mũno ũmenyerere ng'ombe ĩyo ta ũrĩa ũmenyagĩra mwana waku, wamĩmenyerera ũguo nĩ kũgĩa ndũĩ nĩ kũgĩa nĩ kuma iria. Nĩ mĩario ĩnyitĩtwo mbaru ona nĩ seneta wa Nyandarua John Methu akiuga harĩ bata wa kũrũmbũiya arĩmi a iria na kũmathara matanahĩngĩcwo nĩ tũrĩa nĩme arĩa mamagũragĩra magetha ma iria na thogora wa thĩ. Nĩ wĩigĩrĩrĩki witũ wa kũhĩtũkia mawatho marĩa mekũ protect arĩmi aitũ. Nĩ waigua chairman akiuga haha na nĩ watho tũrabatara tũgirĩrĩrie iria rĩrĩa rĩũkaga kuma na nja, tondũ rĩrĩa twĩ narĩo nĩ ũru mũno tũkagũraga iria kuma na nja tũgacoka ningĩ tũkendia iria kuma na nja. Iria rĩa mũtu rĩkaumaga na nja rĩgoka rĩgatũma bei ya mũikari wa gũkũ ĩcoke thĩ mũno mũno makĩria. Makiaria hĩndĩ ya mĩhang'o ya mathomo kũrĩ arĩmi taũni-inĩ ya Olkalau, atongoria aya mahinyĩrĩirie arĩmi kwĩingĩria thothaitĩ-inĩ cia arĩmi nĩguo makahota kwĩmathĩra moguni makĩria marĩa maumanaga na kũnyitana kwao. Tũingĩre cooperatives-inĩ nĩgetha wa mbere tũgĩe na bei njega na bei tũrĩkoragwo tũkĩmenya atĩ rũciũ na mũthenya ũcio ũngĩ twĩ assured nĩ tũkamĩendia mbeca cigana ũna, na wa kerĩ handũ tũkũhota gũkorwo twĩna kabengi gaitũ ithuĩ ta cooperative atĩ nĩ tũrĩhotaga gũkombithio irio, nĩ tũhotaga gũkombithio tũbeca twa kũrĩha bithi, nĩ tũhotaga gũkombithio tũbeca twa maũndũ marĩa mangĩ. Oho arĩmi no mahinyĩrĩirio kwaga kwenderia onjoria anini a iria gũgĩtuĩka nĩ moyaga mweke ũcio gũtukania iria rĩu na maĩ ona kana ndawa nĩguo kũgĩa na baita nene. Mengi marekĩra ndawa niketha iria rĩu rĩagĩrĩria na mũrĩo, mengi magekĩra mũtu niketha iria rĩu rĩmate, mengi makongerera maĩ, mengi ndũ mongagĩrĩra ndũ. At the end of it wabata kwendia iria rĩu kwĩ mũndũ ũcio wĩtagwo hũka athiĩ endie iria vandũ andũ mambie gũkua. Nĩngwenda kũria na gĩtĩo andũ mothi ma Nyandarua County mwoce iria mwenderie cooperative society. Wenderia cooperative society nĩ kũgwata profit to nwendia. Cooperative society nĩ yenyu kũgũka gwata Profit. Ngĩribotera Inooro TV kuma Olkalau, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere rĩu tũmũrĩke cia mathako ũrĩa gũikaire iharo-inĩ. Timu ya mũbira wa handball ya thukuru wa secondary wa Handege Gatũndũ ya rũgongo noyo timu ya kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri yakinyire ngucanio-inĩ cia gĩbũrũri cia handball gĩkĩro-inĩ kĩa national kũrĩa marĩkirie marĩ namba 3 thutha wa kũhotwo nĩ thukuru wa Machakos High na Hospital Hill. Timu ĩno yugĩte ona thengia ya mĩhĩnga kĩhĩri ĩrĩa ĩmakũrĩire maitho rĩu marongoreirie gũkinya mbĩtĩka-inĩ cia gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro mwaka ũkĩte. Werũ wa Mwangi nĩwe wĩna ũhoro ũyũ makĩria. Thutha wa kũrĩkia marĩ namba 3 ngucanio-inĩ cia mũbira wa handball bũrũri-inĩ, timu ya thukuru ya sekondari ya Handege kuma Gatũndũ ya mũhuro ĩthiĩte na mbere na kuongerera wathi wayo mũthako-inĩ ũyũ rĩu rita rĩrĩ makiuga marongoreirie ngoga ya gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro ta ũrĩa kocha wa timu ĩno Samuel Wawerũ aratarĩria. Na timu ĩno ũyũ nĩ mwaka wakwa wa kerĩ tondũ twokire last year tũgĩthaka nginya county final tukĩhũrwo nĩ Mang'u, tutiakuire ngoro tũgĩcoka kĩharo nginya rĩu mwaka ũyũ rĩu twathi tũgĩthiĩ national no pool ĩrĩa twarĩ yakĩrĩ yo nditũ tondũ twakĩrĩ na timu cia last year cia position 1 na 2 na 3 wakĩona rĩu timu ĩyo nĩ nditũ. Wawerũ augĩte rĩarĩ rita rĩao rĩa mbere gũkinya ngucanio-inĩ cia gĩbũrũri, mahĩtia na mĩhĩnga ĩrĩa yamagũmĩire rĩu arĩo mararutĩra wĩra. Tũgĩcoka game ya kerĩ yarĩ itũ na Hospital Hill rĩu defending champion tukiuma 25-26 magĩtũra na defense ya bao ĩmwe. Rĩu ĩyo ĩngĩ yarĩ ya game ya gatatũ yarĩ ya Kamito ĩkĩdisqualify nĩ ũndũ wa illegal players. Rĩu koguo rĩu mwaka ũyũ nĩguo rĩu twaharĩria next year tondũ tuonire harĩa twateire kĩ twateire ikinya. Timu ĩyo ũguo ũramĩona tweka mathabu ma next year magũthiĩ East Africa ti national. Stephen Njerũ mwarimu ũrĩa wanjĩrĩirie timu ya mũthako wa handball thukuru-inĩ wa Handege augĩte atĩ nĩ manenehetie kĩoneki kĩao tiga kĩrĩa manjĩtie nakĩo. Twambĩrĩrie 2013 but serious training twambĩrĩrie around 2016. 2016 nĩguo twambĩrĩrie ku build a team ambayo inge challenge inge kinya levels ya regionals. Our main target initially ya regionals na eventually tukinye nationals. Mĩhĩnga ya kĩharo kĩũru, wagi wa mĩbira na moritũ ma mĩthiĩre gũcemania na ang'etheri ao ona gũkĩrĩ ũguo ndĩkunderetie cioneki cia athaki a timu ĩno. Nĩ tũkoretwo tũgĩ train na kĩoneki gitũ nĩ gũthiĩ East Africa. Ta timu ĩno ũrĩa tũrona mũndũ wĩna kĩheo nĩ tũrahoya erutĩre tondũ nĩ tuonete andũ aingĩ magĩthiĩ nĩ ũndũ wa sports. Rĩu tũkaigua ona ithuĩ mũndũ wĩna talent erutĩre harĩa angĩhota tondũ tũtiũĩ maũndũ ma Ngai, no ũyũ nĩ kĩrabu kĩega na ũkorwo ũkĩani mbeca ciaku. Ngĩribotera Inooro TV kuma thukuru-inĩ wa secondary wa Handege Gatũndũ ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thengio Werũ nĩ riboti njega na njithĩranu. Nayo timu ya mũbira wa magũrũ ya Fortune nĩ ĩhũrĩte timu ya 3K ya Embu bao 1-0 ngucanio-inĩ ĩrĩa ĩthakĩirwo kĩharo-inĩ gĩa General Kasim Kĩanyaga kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Kocha wa timu ya Fortune araga kuona atĩ nĩ maikũrũkirio ngathĩ kuma KPL nginyagia Division 1 mena mwĩhoko wa gũcokereria. Timu ya 3K yegatĩire kana yugĩte mena mũthako mwega na matanyĩte kwambatĩra gĩkĩro ligi-inĩ. Game ya ũmũthĩ imwe na pressure no tũgũkĩte gũcinda ithuĩ tũtigũkĩte maũndũ ma draw kana andũ na ũguo tũracokire Div 1 tũrenda kũmonia tũrarĩ twagĩrĩire gũkorwo bau igũrũ nĩ ũndũ thaa ici tũrawini kũwini nginya NSL kuma NSL tũthiĩ Premier rĩngĩ. Kambuge game yo munthi ni tukumenyaga ira nyumu na andu ni maririkane ringi Fortune maraya Rus walikuwa wamerus game ya last weekend iria maringirwo 3-2 ni Equity. Koguo munthi ni tukumenyaga na makiukorwo game nyumu matwingiria mbao ndagika ya 85 after kugathana ndagika icio cionthe nginya 85 minutes bomo gwira matufunga technical goal ya tutangiuga ni either referee kana ndui, but all in all ni twathoma na game yo munthi na ni tukumenyaga ndo cionthe ni andu mena experience. Hau mwiroreri ni otokorwo tugitirihira mohoro maitu hwaini wa umuthi tucokeria ngatho cia mwanya ni kunyitanira na ithuĩ tugigutariria uria bururi watinda. Ngakwendithiria utuku mwega na weekend njega. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Umemerekia witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Stanley Kinyanjui, niĩ na niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina, tũgĩkwendithĩria weekend njega. No rĩu tũkiumĩra tũragũtiga moko-inĩ ma mbũtũ ya wĩrekererie nĩ ĩrĩkĩtie kũingĩra nĩgetha twĩrekererie.